Nĩ makĩria ma ahũri biacara matanyihĩire 20,000 thoko-inĩ ĩno arĩa mahutĩtio nĩ ikinya rĩa KPLC rĩa kũrenga thitima gũkĩrĩkana aingĩ ao matirĩhĩte mbiru ciao. Kũringana na ahũri biacara aya, nyama nyingĩ nĩ irĩkĩtie gũthũka kuona ona macikia barafu-inĩ gũtirĩ ũteithio marona. Tuko na shida ya watu wa power walikuja hapa kama saa tatu ya mchana asubuhi, tulikuwa bado fanya kazi na tulikuwa na nyama nyingi sana ile tulikuwa tunaweka barafu kutoka saa 3 mpaka saa hii hakuna stima. Stima walikatia huko juu kabisa kwa pole yote wamekata, na tuko na shida kutoka saa hiyo, ama wanatutanganya watarudisha stima, hawajarudisha. Wanatuambia ngojeni kidogo tutarudisha, sababu ati iko na hawakuji vile wangefaa wakuje. Ahũri biacara aya ningĩ nĩ maigĩte no gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa ahũri biacara matarĩhĩte mbiru ciao mũgarũ na KPLC ĩrĩa ĩraiga gĩcunjĩ kĩnene gĩtirĩhĩte. Na ithuĩ tũrĩ andũ tũrĩhaga thitima wega biũ, tondũ arĩa mena token, hĩndĩ ĩrĩa Kenya Power yokire ĩgĩtwĩkĩrĩra token, tũgũraga thitima ta ũrĩa mũndũ agũraga kandi thĩinĩ wa Safaricom. Koguo gũkũ tũtikoragwo na thitima itarĩ njega. Thitima citũ ciothe nĩ njega nĩ tondũ nĩ tũrĩhaga, na korwo ti njega nĩ mangĩmenyete. Wawerũ ũrĩa nĩ ũmwe wa ahũri biacara gũkũ araiga we akoretwo akĩrĩha thitima ona thengia wa KPLC kũrenga thitima hatarĩ mũthutũkanio. Ile ambaye nilikuwa nimeweka sasa, hata nashindwa nitafanya namna gani. Thoko ĩno ya Bama nĩyo ĩkoragwo ĩkĩenderia andũ nyama icigo-inĩ itiganĩte gũkũ Nairobi. Rũhonge rwa KPLC nĩ rũhinyĩrĩirie atĩ no arĩa marĩhĩte mbiru ciao megũcokerio thitima. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Njoroge.